Karangu wa Muraya umuthi ni kuyumiririe hena kumwita mutumia kana muhiki kana muiretu we yumiririe na auma live kuria mwana wa Facebook ndio kana Facebook kana ku auma live na ekoragiriria za ndani cia kuria thini fio cia kuria bedroom cia kuria thini fio cia kuria thini fio cia karash ndio kana Muraya kana hedi karash a giftire mutumia wake tree za gari kare kademio new model na kiroria muno kuria online kube gari yo diary yake kube gari yo yare ya mugunyi Paul mugunyo makoragwo nake za ndani ici ni cia theini fio cia kuria theini fio za ndani uhoro warekererio muthi na kurerikana ati gari yo ti yake na mutumia ucio akoragwo aigitwo hehoine muno ona ungirora ungirora tu we mwenye wirorere tu uri akoragwo mutumia ucio ni ahanaga kuna kabaridi na kwaga mengizo hena kaheho akoragwo ekiritwo hena heho akoragwo ekiritwo mutumia ucio dangiaria dangi ndaona dangi yumeria auge ndu kana ndu kana ndu ona uriku na ndiwe kana ni Muraya kana sometime back heto audio twarikire heto audio twaririzirwo haria twa mutumia wa Karash akiaria na akiuga ati aticagirwo na ati niakiirwo nyumba na kwa magiakirwo nyumba ndiwe kana ni Muraya kana ka audio kau sijui kama mnakumbuka kwa ka audio mudu gwishiria mudu arekodire thauti yake makiaria through thimu na akiuga ati muthenya uria akaria na auge nginya uria ciana ciake scroll cigitwo heho-ini ni hindi iyo niguo riu andu makame The impact. Uria mutumia ucio akoragwo aigitwo heho-ini. Na ni augire muthenya wa mithenya ni akaria. Na nie ni ngoragwo bado ngiyuria. How comes? Mutumia wa mundu ta Karash. Mundu wina a fleet of vehicles. Mundu wina mbeca uguo. Mutumia wake ona ndonekanaga handu. Ona social media ndakoragwo. Ona. Ndungijira mutumia wa Karash no age ati no akorwo ati nginya ndendaga nginya gupostio na rita rimwe kuria Facebook kana ku kana ku ndungijira ndendaga gukorwo agipostio nake ndungijira ati ndendaga gukorwo e online onake za ndani ni ciarekererio muthi na maundu marathi makiumbukaga there is a West African proverb that says that when the wind one day the wind will blow and the anus of the chicken will be seen. Muthenya wa mithenya uguo. Muthenya wa mithenya ruhu ho no ruriuka na maundu mothe mekuoneka u. Na ni njuga tondu muthenya no urikinya na maundu maya no turimenya uma wamo. Na Trizano ariuka muthenya umwe na arie kamera-ini kana arekodwo handu akiuga. Muthenya uguo niguo muga confirm uhoro uyu. Njugaga anything that is close any rumor is usually close to the truth haria hena dogo hena mwaki ungeigwa story teyo ekiyumiria hena kauma ona ka ti story yothe iyama hena kauma ke hau nie igiuga kama mtu amekariwo aonge na mwenye na kariana tunajua na muthenya wa mithenya mambo itakuja kujulikana na hena story za ndani hena mudu wigitwo na agakirwo nyumba handu hange ndikomwira no wikite uguo no hena mudu wakirwo nyumba na akaigwo kisirisiri ndikomwira no wiganite ndikomwira no wigitwo no dina information kwa kalatas dina evidence kwa kalatas maundu ni maingi muno mundu akoragwo akireceive riria ureka shoot eno tondu mundu agiaga za ndani ureagirwo story za ndani na juge bado agikora we kuria mwena wa Facebook ukingira show ino ni wega uka like haria uka share live we no uka follow akikora we kuria mwena wa YouTube uka subscribe uka hit that notification bell nigetha tukakorwo tukithi na mbere o wega ndona twina andu me kuria mwena wa Facebook na YouTube kama uko hapa hivi angikorwo uranjindorera tha ici na ndori urani subscribe ra kuria mwena wa YouTube imagine unaniangusha na angikorwo ndori urani follow we kuria mwena wa Facebook unaniangusha mbaya sana. Na rogo hoye na njira ya gitio. Kindly do the necessary. Ure. To geterera tu muthenya ucio Triza gakiyumiria na atuire ma.
ngoragwo njikarĩirwo design ĩno na tondũ ndĩna za ndani cia karaco rĩa tũmuonaga tiguo akoragwo ndĩna za ndani rĩmwe nĩ harĩa mũndũ atigĩraga rĩmwe kwaria mũno ndũgagĩthũkie ningĩ tu because our aim yakwa ti gũthũkia aim yakwa nĩ ku align no ndĩna za ndani iria rĩu ingĩaria haha thaa ici no kũhĩtane no ndigũciaria thaa ici no njuge mũthenya wa mĩthenya one day the wind will blow and the anus of the chicken will be seen mũthenya wa mĩthenya rũhuho no rũgoka na nĩ rũkũmburania maũndũ marĩa mothe mara happen sema amen.